Akiaria ari mwena wa Vipingo kaunti-ini ya Kilifi hindi ya gukungũĩra muthenya wa thĩ harĩ kũrũmbũiya ũcenjia wa rĩera na thĩ kũma, munini wa President Kithure Kindiki augĩte harĩ na bata wa Akenya gũthiĩ na mbere na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kuona mathiĩ na mbere na gũthũkanga nĩmekũhutia na njĩra nene ũhoti wa bũrũri, kuona maĩ ma kũigana oro hamwe na ũkũria wa irio. So we must make sure we do not lose more productivity in the rangelands, because when land loses its productivity, farmers lose harvests, people lose income, pastoralists lose livestock, communities lose water sources, young people lose opportunities, and the incidence and burden of poverty, conflict, displacement is the consequence. Kindiki augĩte thirikari nĩthiĩte na mbere na gũteithĩrĩria Akenya na kũhumbĩra riri wa marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa mũbango wayo wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 ũgĩkinyĩria mwaka wa 2032. Haha Kindiki agĩteterithia bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nginyagia werũ-inĩ. Serikali ya Kenya iko na mpango wa kupanda miche na miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2030. Nimeagiza wizara yetu ya mazingira kuhakikisha ya kwamba katika ile miche ambayo itatengenezwa, ambayo itatumika kupanda miti, watenge idadi kubwa ya hiyo miti, iwe ni miti ya minazi, mikoko, minazi, miembe na mikorosho. Oho Kindiki nĩahoete atongoria gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na Akenya nĩguo gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie, akiuga thirikari ya Kenya nĩthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ikundi cia ũrũmwe wa mabũrũri ta UNEP nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa marĩa matũrigicĩirie. Haha Kindiki akĩũria Akenya kũhanda nginyagia mĩtĩ ya kĩmerera hamwe na matunda. We are going to follow through on our commitments to fight desertification and drought as a country. We are going to continue being a responsible member of the United Nations family and other global arrangements that help us resolve this problem. My only call to the international community is that fighting desertification, fighting drought is a shared commitment. It requires financing and it requires solidarity, and therefore no one nation, no one part of the world can do this alone. Maya mokĩte rĩrĩ ataramu a maũndũ ma thĩ mathiĩte na mbere na kũruta mũkana wa rĩera gũthiĩ na mbere na gũcenjia, angĩkorwo makinya ma naihenya matigũtacũkio nĩguo kũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.